Sound. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thukuru wa St Christopher's nĩ ũrĩkĩtie meharĩria ma gũthangania macindano matiganĩte ma gĩkĩro gĩa kaunti kũrĩa mathukuru ma andũ kĩũmbe marĩa makahanĩka tarĩki 7 mweri ũkĩte mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. St Christopher's ĩgathangania macindano maya ngwatanĩro-inĩ ya Three Rivers, mamwe ma mathako marĩa athaki makanyita itemi-inĩ nĩ gwĩtubĩra ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria athaki aingĩ mbĩtĩka-inĩ ici, mũthako wa ikabu, cheese, taekwondo, oro hamwe na mũbira wa magũrũ na imwana na irĩtu mbĩtĩka-inĩ iria ikahũthĩka kwendia ũthaka na ũgemu wa rũnyanja rwa Olpajeta. Kuona magana ma athaki nĩ meyandĩkithĩtie na itanya rĩa gwĩkinyia mwena ũcio. The owner of the car with the number plate KCA. The competition is going to be very healthy, and also the coaches are responding very well according to the registration and also entry of the teams, and also the kids are also doing their preparation and also training. So far so good. The coordination is very well. The response and the outcome is very well. All the team coaches, the team coaches, the swimmers, and all the participants are very ready and eagerly awaiting to see you guys come, and we have a healthy competition because we want to nurture the talents of the young ones and see them become athletes of tomorrow. And we guarantee you that parents, learners, teachers, coaches from all over, that Three Rivers is a place to be. The security of the players is ensured in terms of their physical wellness and everything else.